thomera cukuru we hau rugongo wetagwo Ruiru primary ti Ruiru ya Thika kuri Ruiru kuri Oljororok Saragita ward gicoka ngikuruka cukuru wetagwo wa Ngano secondary nikuo ndathomire kuma form 1 nginya form 4 ngirikia gicoka ngiumagara ngithie Strathmore nikuo ndekeire my CPAs gicoka ngiuma hau ngithie university etagwo Catholic University nikuo ndekeire my bachelors gika BCom thini wa finance koguo ni maundu makwa ni mathabu muno na ngire muhuri wa biashara nikio majitaga express actually go down kuri express drive ya majitaga express tondu wa mikawa ngoragwo nayo itagwo express na riu andu aingi ona makinjuyo uguo ni wa kukinyitithania na biashara ciakwa na ningi koretwo ngigika maundu maingi ma gwikuria itura wonderful koguo wi mundu wa Oljororok wa Oljororok all through and through guciarwo kurerwo kugimara na muturire wakwa winyararwa haya reke njuke hariwe nigetha uthutha ndagika imwe utwire mathina macio mamwe wa gweta me kuria Oljororok no ria we ureciria ungika nigetha maundu maya matige gwithumbura andu aitu akure mwana wa Oljororok no tutagicoka hau agikono urakorora kana ni ukoretwo ugikorora kwa ihinda gukorora kuhiuha mwiri gutekiro especially andu agima kana ciana kwaga kuongerera kilo ria kwagirire kana kaciaro gabati gukorwo gakiongerera kilo hindi ciothe gathi guthimo gabati gukorwo gakiongerera kilo koguo angiko gatirongerera kilo nawe angiko mundu mwima ni urathi na bena gute kilo ni urathi no tuko ciana kwaga kwenda guthaka tondu mwana abati gukorwo akienda guthaka hindi ciothe riu haha wihuga tondu icio no ikorwo iri dalili cia TB angikorwo wina dalili ta ici ni ubati gukorwo gikinya thibitari iria yaku nawe nigetha uthimwo kana wina TB na angikorwo wina TB wambie kurigitwo TB ni iri dawa na gutire mundu tanginyitwo ni murimu wa TB koguo ndugetigire uge anga ni nguthie guthinikanio ngororo na maitho fani TB ni murimu o to iri ingi na gutire mundu tanginyitwo ni murimu wa TB no o mane ati TB ni iri dawa TB ni irigitagwo we agikorwo na dalili cio ndatariria thie thibitari na niguka nigetha gutariria ucio kahora nigetha wambiririe urigiti wa murimu ucio wa TB oho we muhuri wa biashara wa guku Nairobi ndirenda gukuririkania mweri 31 mweri wa March niguo muthenya waku wa muthia wa kuhea permit yaku ya biashara we nawe uri ha marihi matiri ona we uri he gukinyeria mweri 31 March ino ni ndumirora ihone KRA NMS odoma na county government ya Nairobi twagacoka kwa mheshimiwa Mungai Express kuma kuri mwana wa Oljororok uri urugamite na kema kia Jubilee na tuguka hau kioneki giaku no igata mathina twa kuria riu ndirenda muikari wa Oljororok aigue ni una understand mathina make na oho wina solution ya mathina maya make yes thank you ithu kindu kia mbere thina uria twinaguo munene muno thiini wa Oljororok urareho ni gukorwo ithu tutiri na kindu gitagwo infrastructure na infrastructure tukiario horo wayo turario horo wa barabara twina thina munene muno wa barabara na ni wega andu mamenye miaka 10 ihetukite kuma riria Oljororok yatuikire constituency ithu tutikoretwo na barabara ciaramira kuu na ni turaigua kuria kungi ni kurathondekwo ithu twina thina wa mai muingi muno tondu andu aitu ni anini muno mangikorwo makiuga mena mai ma muberethi koguo kiu ni kindu gia keri kindu gia gatatu ni thitima ithu tutikoretwo nayo kuigana tondu ithu tukoretwo tukihoka thitima ya last mile undu ucio ngi ni mathibitari witu gutikoragwo na thibitari onemwe ya level 4 ithu tuthiaga thiini wa itura ria Nyahururu kana ugathie Karau kana ugathie Naikuru no ni njui gwe kuria kungi ndirona mathibitari magiakwo na ndu ingi matengeraga kuga ati thibitari ni devolved no ni wega andu mamenye mbeca cia infrastructure cia ku develop mathibitari manene ciuma thirikari nene undu uria ungi twinaguo ni mathina ma macukuru maitu mena thina muingi muno tondu matiri na irathi cia kuigana na nginya kwi matura ciana ithia kundu kuraihu muno tondu gutiri na macukuru ma kuigana ma primary na ma secondary undu uria ungi ni uria ngugwetete wa iria ria Korborosat iria riu ni ria bata muno na ni utonga witu no litikoretwo rigituteithia tikoretwo rigituteithia tondu in fact andu aitu aingiona ni migunda marendia tha ici mathame Korborosat ni uria magirwo ni nguo na ura riu riagire no kurire rimwe riria itongu muno ni undu wa maundu maria meku undu uria ungi ni uhoro wa waru citu ni ikoretwo igitugia muno ni undu wa kindu twitaga market inefficiencies koguo waru citu ni irabatara mundu guciaririria na mundu kwaria ndeto icio bunge otoria njigua andu a macani makiaria na andu a kahua andu a bebe utiri mundu warageria uhoro wa waru ni tuigua fataraitha ikiheanwo cia raithi andu itu no gustrago na mena mathina maingi muno
hena mathina maingi muno ingiaria horo wamo tondu na ciana citu yuthi matire na mawira ungiuka kuria gwitu andu no njohi maranyua anake itu no njohi maranyua no ni tondu anake aya itu matire na mawira koguo thirikari ikiandika na mieke iri ikoragwo kuo ithu tutikoretwo tukiheo mieke iyo ciana citu kwaria horo wa mathako anake itu mathakaga o riria kwagia noteti thiini wa miaka ya siasa no nyonaga ciana cienje gutengera kiharo guthaka no ni maundu magire no gukorwo magithie na mbere tondu CDF ni heagwo mbeca o mwaka cia talents koguo hena mathina maingi muno no ringienda kuga ni atiriri mutongoria nigetha nine mathina mau ri he kindu kimwe abataire ni gukorwo agika kuruta wira wake urio mukonie tondu andu aitu ni makoragwo matekunyita utiganu wa wira uria mumbunge age no kwa kiruta no MC age no kwa kiruta governor age no kwa kiruta uriku tondu njiraga andu aitu wira wa mumbunge ukoragwo bunge na nikio heagwo giti bunge na akaheo wabici kuo na akaherihwo mushara o mweri tukamugurira nginya ngari tukamuhe aruti wira wake ti kumanage mbeca cia CDF na kumanage mbeca cia last mile icio cikorwo ci automatic ikoragwo ci equalization funds mbeca cia kuiganania constituency ciothe tondu iheagwo undu umwe ciothe na nikio maheagwo kindu twitaga fund managers mandikandikirwo aruti wira nigetha mamanage no mubunge age no ko bunge tondu wira uria munene wake ni kwaria bunge maundu mothe mabururi makiario akaragia ni undu wa ithenya ria ciana cia Oljororok na kiria ingira andu aitu ni uria ndirenda kunina mathina mau twambiririe na barabara actually yes ni ho ndirenda kwambiriria tondu budget ya bururi igithomwo hau niho mumbunge okagira nigetha budget ya bara igithomwo ri tukamikaga sure o mwaka ni ndirenda tutwaragire andu aitu kilomita 50 o mwaka tondu ni ndirenda twikire rami kilomita 200 thiini wa constituency ya Oljororok tungihota gwikira kilomita 200 ni njui thina wa bara ni uguthira no ni tukwamba gwika ginya kindu gitagwo reclassification nigetha bara iria ci mwena wa county icoke thirikari nene nigetha tuhote gucihoera rami ta matura maria mangi uria ndirona magikwo undu wa keri ni gwaritio horo wa mai mbeca cia mai ni nyingi muno thirikari nene tondu o minister ni akoragwo na mbeca cia development koguo ni njui he mbeca cia development ikoragwo ho na mbeca icio nicio ndirenda tukinyie gwitu kindu kia mbere tukona demu nyingi muno iria twita colonial dams tukigite demu 7 demu icio ni irabatara gwikwo kindu gitagwo desilting kurutwo tiri nigetha cikorwo na mai ma kuigana number 2 twikire kindu gitagwo treatment plants nigetha mai mau mathere tondu na Nairobi munyua mai ma demu mutinyua ma borehole na ni wega andu mamenye mai maria maingi ni maria mako demu-ini na ti boreholes koguo tungihota kuoya mai mau tumekire miperethi-ini na thirikari ina mbeca nyingi muno cia wira ucio ni tugutigirira andu aitu ni mona mai ma kunyua na mai ma kurima tuthii horo wa thitima horo wa thitima naguo mbeca iria nyingi ikorwo thiini wa ministry koguo ni ndirenda andu aitu ndatonya hau o wodi ndigirire ni yagia na transformer 20 iria twitaga high voltage transformers nigetha kugie na mwaki wa 3 phase kuria matura-ini nigetha okorwo hena kaundu tungikaga kindu twitaga value addition angikorwo ni urenda gwikira kura yaku kuria ni urenda gwikira githiage mutu maundu ma muthemba ucio ni ugukorwo na mwaki wa kuigana na tutigirire gutire itura ritano na thitima undu ucio ngi ni uhoro wa thibitari ndirenda o sub county tukona sub county igire o sub county ikorwo na thibitari ya level 4 koguo ni njui mbeca icio ni gukinyirika tucirehe nigetha twakire andu itu mathibitari nigetha thina uthire itura wa guthia thibitari na ngiari uguo ni ngwaria horo wa kandi cia NHIF tondu na kandi cia NHIF nie ni ndirenda twathie bunge no nginya tuhitukie watho tutigirire andu othe ni makinyirwo ni kandi ici tondu citiagi no korwo cigithutukania riu tha ici kwina andu mena cio kwina matari no nyende andu othe makorwo na kandi cia NHIF tondu angikorwo ni turahoteire kurihira ciana cia primary kandi cia NHIF gicunji kiria kinini gitigarite ni kia andu agima na andu acio agima no tuhote kumakinyiria kandi icio undu uria ungigwenda kugwetana ni gugwetete ni uhoro wa mashukuru mashukuru maitu ni ndirenda twake primary schools jeru 6 na he matura maria identified njui taru haria weru ni identified itura ritagwo ria Simba na hau ni njui ni twagi no korwo na cukuru ya primary hau na ni tugwaka ni njui ka mukunji he na itura ri hau rirabatara gwakwo cukuru kundu gwitagwo wai ndina matura matandatu ndirenda tuongerere mashukuru no na tutanongera mashukuru ni wega andu mamenye thiini wa CDF miaka yo 10 ni twamukirite milioni 956 na mbeca icio tutiure ikoretwo igikuhuthirwo tondu tha ici gutire cukuru one mwe twagi no tukiaririria ina kirathi kia mbao
kana ina kirathi gitari na floor njega kana ina thina wa irathi tutiage no kuona thina wa irathi ithu twage no koru tukiaririria maundu ma tuku upgrade macukuru maya atia megukorwo memegega atia gukira uguo mahana koguo ningu make sure gutire cukuru ni thiini wa miaka 5 ni njui gutire cukuru itagakorwo na irathi tondu he milioni iria 137 CDF ya mukagirwo mwaka ni kuga thiini wa miaka 5 ni ngakorwo na milioni 700 na milioni icio 700 ni ciganite guthondeka cukuru icio na tutigirire mathina mau ni mathira administration blocks ni ciathondekwo wega na ciana citu ni ciakorwo igithoma wega thiini wa mbeca icio cia CDF thaa ici ciana citu iraheo basari ya ciringi 2,000 na ni ndirenda tutigirire ciana icio ni ciaheo basari ya ciringi 3,000 twambe tuongerere tondu ni njui mbeca icio no cigane tungicigaya wega na tungihũthĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire wa gũtigĩrĩra mũndũ wothe mwana gĩthomo nĩ kĩagathĩrĩrio na kwĩ mbeca nyingĩ mũno nginya tũngĩmatha nĩ njũĩ ona no tũhote kũheana makĩria ma 3,000 no ndĩrauga 3,000 tondũ nĩ njũĩ he mbeca iria ciũkaga cia CDF no tũhote gũkinyanĩria ũndũ ũcio na njĩra nguhĩrĩga mũgaĩre wa mbeca cia CDF nĩguo ũkoragwo wĩna ũtigĩru mũndũ ũrĩa rĩu watigĩrwo mbeca icio na nĩ mũmbunge anengerwo gĩkĩgĩna gĩkĩ kĩa milioni 137 nĩ agĩrĩire nĩ gũkorwo akionania uria aracihũthĩra na ithuĩ ona tutikoretwo tukimenya uria mũmbunge witũ akoretwo akihũthĩra mbeca icio na nginya no cio ũngĩ warĩ ho mbere arĩonaga thĩna ta kau koguo ithuĩ nĩ ta ĩragwo kuma from a frying pan to the fire ithuĩ tũmire rũgĩo igũrũ tukigwa mwaki-inĩ tukigwa rũrĩrĩmbĩ-inĩ koguo nĩ ndĩrenda tũrorende tuoyo ũhoro wa secondary schools ndĩrenda tũthondeke secondary schools ingĩ 4 njerũ new secondary schools nigetha tuhote ku upgrade ingĩ 4 ituĩke boarding schools na mbeca icio bado icio na tutikahũthĩra mbeca cia CDF ndĩrenda tukinyere grant iria ikoragwo thĩinĩ wa Ministry of Education nigetha maũndũ mau mahingio narua tondu tungiuga nĩ gwaka secondary njerũ kuma scratch kana kuma kĩambĩrĩria na mbeca cia CDF tukuhũthĩra ihinda inene mũno ta mĩaka 5 kana 6 tũngĩkarĩkia no ndĩrenda cukuru tukuhota kwambĩrĩria na thĩinĩ wa mwaka ũmwe tũgakorwo tũmĩrĩkĩtie na ciana citũ igakorwo igĩteithĩka ũndũ ũrĩa ũngĩ tukiaria ũhoro wa gĩthomo nĩ ndĩrenda tuongerere polytechnics kũrĩa gwitũ nigetha ciana iria citũ cikũrĩa macinani ikorwo ikihota kũgĩa na kothi nigetha mawĩra maya ma CDF magĩũka na mawĩra maya ma thirikari magĩũka ciana ici igakorwo na kothi atĩ mwana ũcio nĩ ekũhota gũtũmwo arute kawĩra erwo athiaga ake nĩwe gwaka erwo athiaga connect thitima nĩwe gũ connect erwo athiaga cinĩrĩra nĩwe gũcinĩrĩra erwo athiaga ke plumbing nĩwe plumbing nĩkĩ tũtigagĩkorwo na ciana ici nacio itehota kwandĩkĩka koguo na maũndũ mau nĩ maingĩ mũno no nĩ mwehi nĩ gũtarĩria mothe no nĩ njũĩ atĩrĩrĩ niĩ ndathiĩ bunge ndigakira budget ikigayo ya bũrũri to nĩ ngatigĩrĩra okorwo nĩ iria rĩu rĩa Korborosat iria rĩu ndĩrenda kĩndũ kĩa mbere rĩa mbere irigwo iria rĩu rĩtirĩ wabici ya KWS no nginya rĩgĩe wabici ya KWS iria rĩu no nginya rĩgĩe rami kuma harĩa Kariamu gĩka nĩ wenjereyo wega kumumĩte Jabi-inĩ hau Kariamu itonyere hau yumĩrĩre o Kĩbathi ĩgerete kũrĩa Kĩanda kũndũ gwĩtagwo Karandi ĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gatitũ Kahingo ĩthiĩ Gatũmbĩro kũndũ gwĩtagwo Kanguo ũthiĩ ũguo ũgerete Ahiti na thutha Njono umĩrĩre Tabo Hill tourism na investment iria igũka kũndũ kũu tondũ niĩ ndĩrarora mũno nginya conferencing tondũ ta rĩu conferencing nĩ kũihũra ihũrĩte ha Naivasha na ithuĩ alternative rĩu ya conferencing thĩinĩ wa area ĩyo koguo mũndũ handũ ha gũikũrũka Naivasha rĩtonyagĩra Jabi-inĩ agaikũrũka goko rĩ Korborosat ageka mĩcemanio yake kũu na ihĩndĩ ĩyo nĩ tũgũkorwo tũthondekeire ciana citũ mawĩra nĩ tũgũkorwo tũthondekete thoko ya irio citũ tondu mikawa ĩno noyo ĩrĩtũgũragĩra irio ici iria rĩrĩa tũkamaga no rĩkoragwo rĩgĩkĩarĩrĩrio hau na andũ acio magĩtũgũrĩra na njĩra njega kuma hau nĩ tũgũkorwo na ithuĩ twathondekera ciana citũ njĩra ya gũkĩmaruta mathĩna-inĩ marĩa marĩ na iria rĩu rĩa irigwo nĩ njũĩ ona maũndũ ma boat riding no horo wa gũtega thamaki nĩ kũrĩ thamaki kũndũ kũu nyingĩ mũno no nĩ kwaga ciaga mũndũ wa gũtega no nĩ tondũ ona tũtarũ ciana citũ itirĩ na njugaga thĩinĩ wa Ministry of Tourism nĩ gũkorwo na economic empowerment activities ta icio cia kũ-empower andũ aitũ na nĩkĩo wonaga andũ a Mombatha makĩũka kũ negotiate kana magĩũka kũlobby maragia ũhoro wa Ministry of Tourism no ngĩrona thirikari iria ciothe ihĩtũkĩte Mombatha nĩo maneagwo gĩtĩ kĩu nĩgetha manengere ciana ciao tũtarũ mamanyitithanagia 10 makamagũrĩra tũtarũ rĩu ũkoraga andũ acio maikarĩte harĩa thĩ wa mũembe we ũgeciria andũ acio nĩ agũta mũno no nĩ mathondekaga mbeca narua mũno mewĩra tondũ matonyagwo gatarũ-inĩ magathiĩ matega thamaki kana we woka wacera kuo magakũigĩra gatarũ-inĩ kau agakũrĩhia agathiĩ agacoka agathondeka ngiri yake agacoka rungu rwa mũembe rĩu mũndũ ũcio mũtingĩigana na we ruga nĩ mũgũta
no kai ndungĩigua makĩrarĩra andũ mametaga igũta to makora rungura mwembe no matiranagira tondu mena kaũndũ mareka kana mahe mbeca no ithuĩ tutihotete gwĩka ũguo na iria rĩu na nĩ iria rĩa bata mũno rĩgiĩ nĩ ũkorwo rĩgĩteithia andũ aitũ koguo ndĩna bata mũno wa gũteithia andũ aitũ koguo ndathiĩ kũrĩa mbunga nĩ njũĩ tũthĩna tũu tukoretwo kuria na ithuĩ nĩ tũgũtigia nĩ mathira njĩtĩkĩria tũtithie oro rĩngĩ tũgĩcoka tũthi na mbere na mĩario ĩno na no nyite itemi onawe no wikie mũhwa ũgĩtwandĩkĩra SMS namba-inĩ ya 20014 ndakuona mũno mũndũ ũretwo Damatek koimĩte kũndũ gwĩtagwo Charagita David Kariuki wa UN asante sana na ngĩingĩra mathi na mbere na gũtwandĩkĩra SMS Vuma app nĩ app ya mwanya kuma gwa kambuni tuge kuma gwa fegi ya KCB na wĩna app ĩno ya Vuma maũndũ maku mothe ma kĩmbeca nĩ ũkũmeka oro hau thimũ-inĩ yaku hau guoko-inĩ gwaku no ũtũme mbeca ũrĩ o hau wamũkĩre mbia ũrĩ o hau na no wĩigĩre mũthithũ na mũno makĩria ũhoro wa ngombo na gaka nĩ kaũndũ kega kũrĩ mũhũri wa biacara ũyũ mũnini ũyũ ũngĩenda tũbeca twa naihenya nĩgetha gagĩka kaũndũ gaka koguo ngĩetha app ĩno thĩinĩ wa Play Store download maũndũ maya mothe no mahotekeke angĩkorwo ndũrĩ na smartphone ona ndũtigĩtwo na thutha ũrĩa ũgwĩka kũhihinya *844# okorwo wĩna app ĩno ya Vuma kuma gwa fegi ya KCB aya ĩno ndeto ĩngĩ nĩ ndakwĩra angĩkorwo we nĩ ũkoretwo ũgĩkorora na mũno nĩ gũkorora kwa ihinda ti karũkorora karĩa ka thikũ ĩmwe nĩ rũkorora rũikarangĩte na thengia wa ũguo no ũraigua nĩ ũrahiũha mwĩrĩ nĩ ũrate kiro ciana itirongerera kiro gũthithina ũtukũ na ciana itirenda gũthaka no kũhoherera icio ciothe nĩ ndariri cia mũrimũ ta wa TB no ndũngĩkĩmenya ũtathiĩte thibitarĩ nĩgetha wĩrwo gĩavione kana nĩ TB angĩkorwo wĩna ndariri icio ndagweta wĩkinye thibitarĩ yakuĩ nawe nĩgetha ũthimwo woneka wĩna TB we wambĩrĩrie ũrigiti hau ririkana gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyitwo nĩ mũrimũ wa TB koguo ndũgetigĩrĩre ũkũraya na gũthimwo na kũrigitwo TB thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia gĩthirikari gũtirĩ marĩhi gũtirĩ kĩndũ oro nakĩo ũrĩhaga koguo ũrigiti wothe wa TB nginyagia gũthimwo maũndũ macio mothe nĩ free ĩno nĩ ndũmĩrĩri ũrareherwo nĩ Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ National TB Program ũndũ ũmwe na Global Fund ndũgetigĩre wĩ kũraya angĩkorwo nĩ ũraigua he kaũndũ gatarathiĩ wega nĩ wega ũthiĩ ũteterithie wĩrwo kana nĩ mũrimũ wa TB wĩnaguo na angĩkorwo nĩ mũrimũ wa TB wĩnaguo wambĩrĩrie ũrigiti hau nĩ thaa ithatũ gatiga ndagĩka 25 mathaa ukimenyithio ni Lizzy Wanyoike Preparatory School. Lizzy Wanyoike Preparatory School ni cukuru wihandite wega muthingi-ini wa Gikristiano. Cukuru uyu wambiriirio uri na kioneki gia kuhe arutwo muthingi murumu wa githomo na makiria strong positive values. Twitikitie ati a child must be taught how to think, not what to think. Philosophy ino itu ni ikiritwo hinya ni githomo gia CBC tondu focus ya CBC ni kuri mwana as an individual uringithanĩtie na gĩthomo kĩa 844 kĩrĩa gĩkĩrĩire muno school performance. Gũkũ Lizzy Wanyoike Preparatory School admission nĩ irathiĩ na mbere kumagia play group o nginyagia class 7. Tucerere along Thika Super Highway off Kiganjo Road behind Nibs Technical College. Kana ũtũhũrĩre thimũ 011-322-0864. Lizzy Wanyoike Preparatory School, devoted to excellence. Hanania na bashaka ithatu cia munyaka thondeka thata ciokite wihotanire ngiri magana mathatu na guaranteed chapa bonus ya shilingi ngiri 10 ningi ukaheo mweke wa gukorwo thiini wa tatua bonanza show haria ugihotanira nginyagia shilingi ngiri magana matano nduthi incubator brick machine na ingĩ nyingĩ ingira kwa M-Pesa paybill number 150 account name na bashaka ithatu cia munyaka oromanĩrĩire na kiugo Kameme amount ikira gatagatĩ ka shilingi 10 ya shilingi ngiri 1 wihotanire pa teke mundu takinyĩtie mĩaka 18 ndagathake guthaka no gutuĩke kamenyeri thaka na mũbango ndũmĩrĩri ĩno nĩ hĩtũkie nĩ BCLB. Aya nĩtwacokereria rĩngĩ thengio nĩ wa SMS nĩ nyingĩ mũno twaciamũkĩrĩte na ngatho na gũkorwo ngĩũria imwe cia ciũria iria tũrorio nĩ athikĩrĩria aitũ. Mũrĩ wa biacara wa gũkũ Nyairobi ririkana kaũndũ gaka nĩ ga bata ruhia permit yaku ya biacara na wĩna nginyagia mweri 31 mweri wa March gũkorwo ũkĩbanga na njĩra ta ĩyo we nawe
urehaga marihi matiri land rates onawe na gijige mweri 31 no ririkane kwaga kuriha ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire marihi macio matiri wata ũrwo penalty nene ya gijige ikiro gĩa 3%. Wena we heagwo certificate iria tai heagwo andũ arĩa mahutanagia na irio nĩ maheagwo certificate, arĩa marugaga nĩ maheagwo certificate icio cia ũgima wa mwĩrĩ onawe tigĩrĩra nĩ waheo nĩgetha wĩra ndũgakĩrũgame. Haya ndĩna kĩũria kĩrorio nĩ mũndũ ũraiga nĩ akũnyita mbaru wa kuma kũrĩa mwena wa Oljororok na aroiga kĩoneki gĩaku nĩ kĩega, manifesto yaku nĩ njega, no akoria ũgeka atĩa kana hihi nĩ atĩ ũndũ ũrĩkũ ũgwĩka wa mwanya gũtigĩrĩra maũndũ macio mothe ũroiga nĩ magakinyanĩra, tondũ kũrĩ andũ makoragwo na manifesto njega no somehow ĩkorĩra o ũguo tu. Yes. Reke njuge kĩndũ kĩa mbere ngoretwo ngĩra andũ aitũ nĩ hakorwo na ũtiganu mũnene mũno wa mũndũ wĩtagwo politician kana mũteti na mũtongoria nĩwe leader. Okay. Na andũ aya nĩ mathutukanagio narua mũno, no rĩmwe nĩ magĩkoragwo hihi magĩthiĩte kũhanana, no mũtongoria amenyekaga kũringana na ciĩko ciake. Ciĩko iria ũrekĩra andũ na maũndũ marĩa ũrahota kũmekĩra ona ũtathurĩtwo nĩ makoragwo makĩonania kana wĩ mũtongoria kana ndũrĩ mũtongoria. Wa kerĩ nĩ mũteti. Mũteti kaingĩ akoragwo akĩra andũ maũndũ marĩa marenda kũigua, no ũngĩmũũria ũrĩa mekũhinga ndangĩkwĩra. Na nĩkĩo ndatarĩria haha ndauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ ũrĩa ingĩhota gũkinyĩra maũndũ maya. Nyambĩrĩrie na ũndũ ũcio wa mbere ndagweta. Niĩ he maũndũ maingĩ mũno hotete gwĩkĩra andũ aitũ na ngonania na ciĩko na ngakorwo ngĩsupport andũ aitũ mũno na ngĩmanyitĩrĩra, ngĩendaga na itekwenda gũkorwo ngĩthiĩ bunge. Niĩ no ngwĩre nĩ hotete kwandĩka ciana 300 thĩinĩ wa mawĩra makwa, na ngoretwo ndĩmandĩkĩte kuma ihinda iraihu mũno. Koguo ndinambĩrĩria ira, ndinambĩrĩria mwaka ũcio ũrathirire, ndinambĩrĩria ũcio ũngĩ. Nĩ ngoretwo ngĩsupport ciana citũ. Mũndũ nĩ aroragwo oco ũtonga waku na investment ciaku na maũndũ marĩa ũreka rĩ me Nyandarua, me Njororoko kana Meku. Tondũ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ningĩ tũkoretwo naguo thĩinĩ wa itũra rĩa Njororoko. Ũgakora atongoria arĩa marathurwo ona ũngĩmwĩra akuonia biacara ĩmwe kana ũmwĩre nyonia kĩndũ gĩaku thĩinĩ wa itũra rĩa Njororoko ũgakora ndarĩ, no nĩ arakwĩra nĩ arenda mwake Njororoko. Mũraka Njororoko ĩrĩkũ? Tondũ we angĩkorwo ti stakeholder, angĩkorwo we ti ũmwe wa andũ a Njororoko arĩa maraka Njororoko rĩ, angĩkorwo akĩaria ũhoro wa gwaka Njororoko ĩrĩkũ? Koguo andũ makahenerio hau. Njuge twakinya nĩ ũhoro wa maũndũ maya ũrĩa mekũhinga, nĩ ndagweta mbeca iria nyingĩ ikoragwo thĩinĩ wa thirikari nene, na kĩrĩa tũkoretwo nĩkĩo ngoretwo ngĩaria ũhoro wa kũlobby. Nĩ ngoretwo ngĩmera mũno ithuĩ tũrenda kũlobby, tondũ mbeca ici nĩ kũmathwo imathagwo. Kiugo kũlobby nĩ kũmatha, kũmathĩra andũ aku. Mbeca ici nĩ kũmathwo imathagwo, koguo no nginya ũkorwo wĩna ũmenyo wa mbeca ici kuma kũ. Koguo tauga nĩ bara ndũngĩikara hau uge atĩ kera nĩ magoka, kera matigoka gũkũrehera bara. We nĩ gũthiĩ bunge, budget ya bũrũri ĩkĩgayo ya barabara, uge mbeca ici nĩcio ndĩrenda kana ndĩrenda kilomita ici nĩgetha ciũke kũrĩa nĩgetha andũ aitũ mateithĩke, na ndũgano rũtikinyaga hau. Na ndĩmeraga haha nĩ kwĩnyihia, haha ti kwĩhũra gĩthũri. Wĩ mũmbunge na ngĩkorwo nĩ wendete andũ aku, ndũngĩtonya wabici ciene ũkĩhũraga gĩthũri. Mũndũ atonyaga enyihĩtie, ũkahe wabici yene gĩtĩo, ũkehoya nĩ ũndũ wa andũ aku nĩgetha maume thĩna-inĩ. No to marauma thĩna-inĩ, onawe nĩ ũrauma thĩna-inĩ tondũ ũrĩ ũmwe wao na maũndũ marĩa magũkonio namo mekũu. Koguo hekĩrwo rami onawe nĩ ũrateithĩka, gwekĩrwo maĩ onawe nĩ ũgũteithĩka, kwagĩa thitima onawe nĩ ũgũteithĩka. Koguo niĩ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ngũgerera nĩgetha ndigĩrĩre mathĩna mau nĩ mathira. Na thĩinĩ wa mĩaka 5 ndirona ũrĩa budget ici 5 ingĩhĩtũka na tũremwo nĩ kũmatha birioni 3. Niĩ ndĩrenda o mwaka ngakinyĩra birioni 3 thĩinĩ wa thirikari nene. Tondũ njugaga ciana citũ nĩ irutaga igoti na ithuĩ nĩ tũrĩhaga igoti rĩingĩ mũno kũrĩa, no igoti rĩu tũrenda kanyamũ kanini tũcokerio. Koguo wathi ministry ya barabara tuone birioni 1.5, twathiĩ kwa maĩ tuone milioni 300, twathiĩ gwa thitima tuone mangĩ 3, twathiĩ mwena wa thibitarĩ tuheo milioni okorwo nĩ 500 twambĩrĩrie thibitarĩ, twathiĩ mwena ũyũ ũngĩ wa tourism tuheo milioni 50 cia kũiriga iria. So tũndũ tũu ũgũthiĩ ũgĩtũnyitithanagia, na no nginya ũkorwo na mũbango mwega onawe ũgĩtonya, tondũ ndũngĩthiĩ kũrĩ andũ mathuragwo makamaka. Tondũ ona ndaroe no hathurwo rĩu acagia kuga atĩ nĩ arenda rĩu kwanjia gũbanga atĩ ũrĩa gwĩka. Aca mũndũ niĩ mũbango ũrĩ ndĩndĩ naguo, ta rĩu mbiru ya waru thaa ici nĩ kũrĩka ĩrarĩka, na nĩ ngamĩrehera andũ aitũ mami review itana mĩtĩmbo tũgĩkinya hĩndĩ ĩyo. No nĩ njũĩ tũkĩnina kuota ya mbere ya mwaka
uria tuguthurwo Ngai atuteithia mweri kenda tondu njui andu aitu ni manyenjete na ni makahe kura na ni ngathie bunge tugikinya October ni njui biru ya waru igakorwo metha iguru na twakorwo tukimiaririria nigetha mwaka ugithira twanjiririe implementation uguo ndungikorwo atiriu wikarite thi wetereire muthenya uria ugathurwo niguo kanjia guthondeka biru ya waru biru ya waru ni tui no nginya gathie thuru na nitukamitindika nigetha ona ithu arimi aitu waru ri biru waru cirendagio 400 na niho njuragia andu aitu ona ndakuhe basari ya 6,000 ri na cukuru ni 15,000 ri 9,000 ukuruta ku angikorwo waru rendia 400 angikorwo bataraitha uramigura 7,000 angikorwo iria riria urakamariti rakuhe kindu minji watua itiri kindu igukuhe boga ni gutinangiria ng'ombe matharu tutuagira ng'ombe thibini citu tuagira ng'ombe tondu na itiragirika nondu wa mathina ma bara koguo nie kiria ndina bata nakio ni ku empower andu aitu economically andu magie kanyamu muhuko magie kanyamu muhuko mathina maya mothe turario horo wamo maguthi manyihite miaka 5 igithira ri ugukora andu aitu thina uria turariririo horo waguo tha ici ri no atuikire history hau no aliega point kega muno na ngwiciria ngwamberia kurora ta borora ka mundu ucio na kindu aigite ku ona kono gatuka kana maundu make meku aroiga ni ararogama ndungiuka gutwira enda gutuika president wa Kenya na indo ciaku ciothe cie Uganda ogwe tuteithia ati ndwiri mundu niguo ona ungigwa ni gukuhia ri ndungikona ruo tondu indo ciaku itirahia hiyo ni point ya bata muno haya reke tuke kiama tondu rwa mithina kiama kia Jubilee yete twaragwo kiama giki ni giathirire hinya tukero maundu maingi megie kiama kia Jubilee yes ni wega warehe point iyo tondu ni koretwo ikirehe mathina maingi muno kuri andu aitu na ni wega ndirikania andu president akoretwo agitwira atiriri uria twathurire na tumwendete onake president ni akoretwo agitwira wega muno ni ihinda ria wira ti ihinda ria siasa koguo gukorwo kiama gitirari active hindi yo ni wira ararutaga no twamuhete wira tutiamuhete wira wa kuhura siasa twamuhete wira atuteithie na turute mathina-ini na ni akoretwo agigika uguo na niguo njiraga andu aitu president agikonda mukinyirite itura-ini rianyu ukoragia mumbunge kiuria kiu tondu mundu uria ona ungithura president uriku umwikire haria iguru na mumbunge waku ndaragia bunge budget ya bururi ikigayo tondu niwe heaga president direction ya maendeleo maria ku implement mwaka ucio guka agikorwo mumbunge waku ndaragia ukoragia mumbunge ucio tondu tha ici ungiuria president witu kwa road ni ha thiini wa bururi wa Kenya na matura maingi muno no age kumenya kwa road ni ha no okerwo ni Mungai kwa road kwina thina wa barabara ni ekuria ndariria wega itura riu ria rihana nigetha hote nake ku instruct andu aria meke merungu rwake koguo president ni njui ni akinyirite andu aingi na muno Mount Kenya na ni ndoraga atariu na Oljororok ungirora matura maria maturigiceirie ni ugukiona bado tukiri o thutha no ngiringithania matura maria mangi thiini wa Nyandarua no njoke rugano-ini ruru rwa Jubilee tondu Jubilee ni kiama gitu ta ithuĩ ta ruriri na ni ngoretwo ngira andu aitu muno tambei mweherie rugano rwa Ruto tambei mweherie rugano rwa Raila tondu maundu mau matiganite ta thina iguru tondu hinya witu ta ruriri na mugambo uria tugakorwo naguo ta ruriri miaka 5 iguka igukorwo thiini wa ambunge aria ithuĩ tugakorwo nao thiini wa Jubilee na niwe gandu madirikane tutingithi gwaka nyumba ciene nikio gitumaga wone ta riu ANC marokire thiini wa Kenya Kwanza me kiama no ithuĩ twarehe ciama citu twarirwo citirwo village parties citirwo cia gicagi haya wathi ODM matiuragaga kiama kiu na nikio onaga Nyanza ona kwina bara njegega na nyingi gukira nginya Nyandarua tondu andu acio manegotiataga ta block manegotiataga na hinya wao wa kiama kia ODM na ithuĩ tondu andu aitu ni mariganĩirwo ati miaka 20 ni tukoretwo na president witu tugikorwo na his excellency Mwai wa Kibaki na riu tu na president Uhuru nio makoretwo magitugitira ta ruriri no ni guguka miaka ithuĩ tutakakorwo na mundu wi haria rugongo ithuĩ tukagiterwo no na niho andu marariganirwo ndagika ya Raila twa muthura mweri 10 okorwo tutigakorwo na bunge kuigana thiini wa Jubilee agatwira asanteni sana na Mungu abariki rugano rukinye hau Ruto agigatuika niwo gathurwo onake no uga gatwira agatwira asanteni sana Mungu abariki no angikone tugakorwo na ambunge kuigana thiini wa kiama kia Jubilee ni tukahota kumera atiriri hi tambai mutige hanini ithuĩ turenda atiriri ona nona riu tukoragio inyuĩ muoka mwibangite atia muoka muhana atia tuge ithuĩ uguo ratuona ri
ta nyumba ya Mũmbi kana Mount Kenya ithuĩ twĩna ambunge aitũ 60 kana 70 na twĩ kĩama kĩa Jubilee na tũrendona nona hĩndĩ ĩyo wĩna mũgambo na nĩ ũgũthikĩrĩrio na nĩ wega andũ mataũkwo ũguo tondũ andũ nĩ marariganĩrwo atĩ ithuĩ ta rũrĩrĩ tũtiĩbangĩte na andũ aitũ nĩ marora tondũ tũtingĩthiĩ gwaka nyũmba ciene tũtige gwitũ gũkĩmomoka no ũndũ ũrĩa ũngĩenda kũgweta tondũ ũndũ ũcio naguo nĩ ũrahinyĩrĩria mũno gũtirĩ hĩndĩ ithuĩ tũngĩtuĩka ithuĩ ta rũrĩrĩ nĩ ithuĩ tũrumaga mũthamaki witũ no arĩa angĩ ndigua makĩmũruma nĩ tũgĩte na mĩtugo mĩũru na kuonania kwaga itĩo gũtirĩ hĩndĩ tũngĩrehe mũndũ gatagatĩ gaitũ kana tũke ithuĩ enyewe tũkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũraria mĩario mĩũru tũkĩrumaga atongoria aitũ ithuĩ na ithuĩ tũronania kwĩnyarara thĩinĩ wa ona ndũrĩrĩ ici ingĩ citũroraga ikona tũrĩa andũ menyararĩte mũno tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩtuĩka ithuĩ nĩ ithuĩ tũraruma mũtongoria witũ njũragia mĩario ĩyo yaragio Mount Kenya andũ makĩruma president witũ mũndũ nĩ athiĩ na haha Uasin Gishu athiĩ arume mũtongoria ũgwĩtwo Ruto hau tuone kana nĩ ekũinũka ume haha ũthiĩ na haha Nyanza ũthiĩ warie mĩario teyo ĩkoniĩ Raila tuone kana we nĩ ũkũinũka maũndũ marĩa ũkuonio na hau ndũrĩ wamona ithuĩ na ithuĩ nĩkĩ gĩatũma twĩnyarare ũguo ta rũrĩrĩ atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩrumaga atongoria aitũ tũkarũgama kĩng'ang'a-inĩ tũkonania kwaga gĩtĩo niĩ nĩ ingĩhoya atongoria aitũ okorwo nĩ kura ũracaria kura na manifesto caria kura na itũmi njiganu atĩ ndĩracaria kura nĩ ũndũ wa 1 2 3 tiga irumi reke tutige kwĩnyarara absolutely thank you tũgĩũka tũrĩkĩrĩria na kaũndũ ndĩrenda gũkũũria nĩgetha njigue woni waku na thank you nĩ ũndũ wa SMS nyingĩ mũno Mungai kuma Rũkaraũ na Mustafa wa Garariga andũ aingĩ magatwandĩkĩra ndũmĩrĩri nĩ tũgũcithoma no kĩngĩ ndĩrenda ũtwĩre thoko ya Haũlũ nĩkĩ hau thĩinĩ wa thoko ya Haũlũ ũririkane nĩ gũkwĩrĩte ĩna shopping voucher ya ciringi 25 rĩu ningĩ we ũririkane atĩ tuk mũthemba wa tuk city nĩ tũrameneana mũthenya wa I think nĩ Saturday nĩgetha gakorwo agĩtwarithio nĩ mũndũ ũmwe ĩno nĩ tuk ũngĩruta nayo wĩra waku na biacara ciaku no ũkomborithie na no ũmĩendie ũngĩkĩenda nĩ tuk ya CC 230 engine fuel enyua kanini na kũhũthĩra kana repair cost ĩkoragwo ĩ nini mũno ĩna handũ hega kũiga magũrũ nĩ kanene na no ũkue na koitho ta gethi maũndũ marĩa mangĩ marĩa ũngĩruta nako na ũngĩtua kwendia ũkũmĩendia kuma 400 na ĩno nĩ tukutuku ĩgũgũteithia mũno mawĩra-inĩ maku nĩgetha wĩgwatĩre nduthi ĩno ũrathiĩ M-Pesa paybill number ya thoko nĩ 77892 account ũkandĩka tuk haha mwena mbeca iria ũkũmĩgũra ũcoke wĩkĩre 40 shillings nĩ thaa ithatũ ĩgatiga ndagĩka 10 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Equity Bank kenera ũtungata wa bengi hatarĩ gatithio ũgĩtũmĩra *247# no hote gũtũma mbeca kũrora balance download account statement kũrĩha bills na mangĩ maingĩ kwĩyandĩkithia hũra *247# thimũ-inĩ yaku kana wĩkinye rũhonge-inĩ o ruothe rwa Equity hakuhĩ nawe magũteithie kwĩyandĩkithia *247# benki yako mkononi. Majina naitwa Faith Cheroti. Asante sana kwa Leto Foundation kwa mmetuwezesha. Rest of today imepana sana na tumefurahia. Asante sana kwa Leto Foundation. Thank you so much. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Aya, tũgũkũrĩkĩrĩria na Mungai Express tũmekore mwena wa Oljororok na nenda gũgũtungatĩra we mũikari wa gĩcigo gĩkĩ ta mũmbunge na kĩama kĩa Jubilee ndendo twambe tume hau tũthiĩ handũ hangĩ ngũrie na ihenya mheshimiwa siasa ũrĩa ĩrathiĩ na mbere tondũ of course nĩ ihinda rĩa campaign na nĩnjũĩ nawe no ũkĩambĩrĩirie campaign na ũragĩthiĩ na mbere na kwaria na andũ nĩ ũrona tũgĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire especially warora mĩario rĩu teno yambĩrĩirie kwario teno ĩraririo nĩ kuria nĩ wega wa gweta ndeto icio tondũ niĩ nĩ irathumbũrire meciria mũno na ta mũgĩkũyũ
ni njui muma wa nyuo ni ndie ndaigua andu makiaria ndeto cia muma na ni ndaikigwa gukigwetwo miaka iyo ni kwa kinyuagwo muma no gutire mundu ndi ndaigua augite muma wanyuirwo ni gitumi kiriku koguo my brother ugwitwo Moses Kuria no njuge uria tugaga twathie bunge uria tugaga is out of order gukorwa kiaria uhoro wa muma tondu muma kwaririria ni mugiro na niyo anjui andu aria manyua muma gukorwo kiwaria ona ndaigua mundu ni gukua kuaga ukiaria details cia maundu maria mwararikanire koguo ingiuga hihi ni karugano higa gwithondekera dikioi kuria gikarutite no ingeciria ni gagwithondekera tondu uria uramwiririe uguo no nginya korwo ni mukuo kana hihi he maundu we angikorwo agithondeka matari maho koguo ndinaigua hau hagithie wega na ta ruriro uria njugire reke tutige kwimena reke tutige kwinyarara ninge ithuo tutikuhurithio ni undu wa miario teyo ani wega njuge miario erario ni muthuri ucio murata witu iyo ni mirogamo yake ta mundu kiumbe no ti mirogamo ya ruriri rwa Gikuyu kana andu aitu a Mount Kenya ithuĩ twendete andu othe na in this day and age tutigiri no gukorwo tukiaria miario teyo tondu ni tutukanite ni tuguranite ni twikite maundu maingi muno na tukahurithania biashara ithuĩ tutithia tukiroraga maundu ta mau maragwetwo ithuĩ turoraga andu aria tungihota guteithania wira nao na andu aria tungihota kurutithania wira nao. Okay. Asante sana. Riu tukirekereria hi to kirikina kaundu hi kwi muikari wa Oljororok. Uria ingira andu aitu ni ati kiria gigututeithia wa mbere ni kuiga Ngai mbere thiini wa maundu mothe na maria mothe tungika ni wega tuige Ngai mbere tondu Ngai niwe utongoragia andu na ni nguhoya andu aitu tuturie maru tuhoere itura ria Njororoko na tuhoere bururi witu wa Kenya tondu ithuĩ turenda thayo oria mukugwetete ithuĩ ta ruriri kiria tukona bata nakio turierutiri wira ni turutaga wira kiria turabatara ni environment njega kana riera riega ria kuruta wira ucio to no tuhote kwimathira koguo no ndihoya andu aitu maige thayo ndukanaringe mundu ngundi kana umurume kana umwike uru ni undu wa kiugo gitagwo siasa ihinda ria siasa ni nini muno tutigitie mieri na githurano gikwo thiini wa mieri iyo na ndungitua mundu uthu ni undu wa kaundu kanini kau ni kaundu kanini uguo ingihoya andu aitu maige thayo tuige wendo na urumwe nigetha maundu maria mothe mekuhanika hagagatagati ni turihota gucokaniria miario ino gima tukorania ciuria iguithia mundu kahora oko ni kioneki wina kio heana kahora ti haro ni kuiguithania mwaga kuiguithania no wega o mundu ena right yake ya murugamo wake koguo ni ingihoya andu aitu tunyitane na tunyitane tucenjie itura ria Njororoko tondu Njororoko ina maundu maingi muno mega Njororoko njuga ni itura rimwe riri itongu muno thiini wa Nyandarua na thiini wa gicigo kia Mount Kenya no ni harabatara mundu ungithikuria thahabu iyo na ithuĩ twanyitana na ndeka maundu mau ndagweta haha ni tukuhota guthikuria thahabu iyo na andu aitu ni meguteithika na thina ni tukunina itura na ndimere no ndimendete na ni njua nao ni manyendete na rugendo ruru tuguthie twi hamwe na tuige Ngai mbere. Asante sana. Tugakwiritheria mawega na tugakwiritheria favor ya Ngai ugithina be na kwaria na andu a Njororoko. Amen. Na andu aingi muno magagucokeria ngatho SMS ni nyingi andu makiuga ni maguthikiriria na andu ni makenyo ni kioneki giaku. We wish you well. Thank you. Asante sana. Thank you so much. Regio netha ithatu igatigia ndagika 4 tu gwiciria tugiuka kienge-ini guo tugukorwo tugika nduru wengi. Of course itu nduru ya